Tugakena ni kunyitanira nawe hwaini uyu thiini wa mutamburuko wa mohoro umuthi uyu ari gatatu ga kiumia tariki 11 mweri-ini wa mugetho ni mwihoko witu wi muhoro haria hothi uri tugakuhoya unyitanire na ithwe tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi no mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Edwin Sifuna guikio nja ta mwandiki munene wa kiama kia ODM thutha wa mucemanio wa kanjo nene ya kiama giki na ithenya riake kuiyorio ni Catherine Omanyo uria ni munini wa mwandiki munene wa kiama kia ODM. President William Ruto hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki gukirira uria wari munini wa President Rigathi Gachagua makimugeta ta mutongoria utari na murugamo o wothe na uri na itanya ria kumenithia aikari a gitaro kia North Eastern na atongoria ao. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja kuga gutiri utungata onomwe ugutunyukithio thirikari yake ati niguo unyafaro ni thirikari nene akiuga aria mena reciria tariu no kurota mararota. Na family imwe kuma itura-ini ria Thaithi-ini Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu kuria thirikari imateithiririe gwetha mwana wao Joseph Kamau uria maugite athire bururi-ini wa Russia thutha wake kuona mweke wa wira wa kurugira biraro indi nginyanagio muthi matire maraniria nake. Gakunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciko tukiambiriria mohoro maitu. Edwin Sifuna ni heretio ta mwandiki munene wa kiama kia ODM na ithenya riake ria thukirwo uria ukoretwo uri munini wake Catherine Omanyo anyitirire nginyanagia riria mwandiki munene ungi agwethwo. Kanjo nene ya kiama niyo yaniriirie horo uyu na ihinda-ini riu kuhanirira ati ni kwiyeheria ngwataniro-ini ya Azimio. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino. Mucemanio wa mathaa matanyiheire manana uria utafanirio ni kanjo nene ya kiama kia ODM kaunti-ini ya Mombatha uma wa gwetha njira cia kunina ihuhukanio cia kiuteti iria cigumeire kiama giki na kuheana murugamo uria ukurumirirwo. Gatagati-ini ka maundu maria mauma metha-ini ya miario ni kiuria kia uria ndugamano ya kiutongoria ikuninwo na muno ni kiuria gia kana Edwin Sifuna ni afatie guthie na mbere na gutungata ari ta mwandiki munene no kanjo ino igiuka kurekereria mucemanio wayo kiuria giki ni gikugite na anja. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Rifoti cia kwihokeka cirauga ati ni kuma na muthigithano na mugayukano munene gatagati ka amemba kanjo ino amwe ya amemba makionekana kwaga gwitikaniria na itua ria kweheria Sifuna na wangi magikinyiriria ati ni afatie ni guikio nja ona gutuika maandiko mauma ruthingo-ini ona mbere ya mucemanio uyu wambiriirie riria mutongoria wa kiama giki Dr. Oburu Oginga onanirie maruru ma atongoria aria makoretwo magithie mugaru na mirugamo ya kiama. I'm not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policy makers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees. Sifuna ndagwikinyitie mucemanio-ini uyu na thegia wa ukoroni umwe wa amemba kanjo ino undu umwe na seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ototi eri aria makoretwo makiregana na mubango wa kiama kia ODM guthie na mbere na kurutithania wira na kiama kia UDA muno guthie githurano-ini kinene kia mwaka ukite. We have our partners who are older. Those are our partners with whom he left us, and we are continuing to plow and work hard to fulfill the commitments and the arrangements which brought us together. Hamwe na uguo
kanjũ ĩno yugĩte atĩ nĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa kuma thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Azimio was dead when ODM left it. We left it long time ago. It is only a formality which we have not performed and which we are going to perform very soon. We are going to exit that moribund organization called Azimio. Na wĩgiĩ mwerekera wa kĩama gĩkĩ gũthiĩ ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩa 2027, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Dr. Oburu Oginga augĩte atĩ kĩama gĩkĩ no gĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩtarĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro oro yothe angĩkorwo gĩtikũiguana na ciama ingĩ. We are not in a hurry to say one term. We are not in a hurry to say two term. We are strengthening our party to prepare ourselves. Rĩu maitho mothe metereire kuona nĩ atĩa ũteti wa kĩama gĩkĩ ũgũikara thutha wa Sifuna gũikio nja na kana mĩthingitho ĩrĩa ĩronekanaga nĩ gũthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. President William Ruto hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki umuthi ni mokireire na njira nene uria wari munini wa President Rigathi Gachagua makimugweta ta mutongoria utari na murugamo o wothe na uri na itanya ria kugayukania bururi makiria agikuruhanio na kwenda kumenithia aikari gitaro kia North Eastern. Kona Gachagua akoretwo muhari-ini wa mbere kuruta mahĩtia ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ akiuga ni watiganĩirie icigo ciao ũmũthĩ atongoria aya ni mamũkĩrĩire makĩmwĩra eherere ũteti wa gĩcigo gĩkĩ. Minista ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale arĩ ũmwe wa arĩa rĩu mehĩtĩte kũng'ethanĩra na Gachagua kĩongo gwa kĩongo. Ni thabarĩ ya President William Ruto na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Garissa na matũra mangĩ mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa Ruto agũcerete na kĩondo kĩa mamirioni ma mbeca rungu rwa mũtaratara wa Nyota. Ĩndĩ gĩikaro gĩkĩ kĩagarũrũka na gũtuĩka gĩtumĩro gĩa gũthonjera ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ kũrĩa Gachagua akoretwo atekũhithĩrĩra agĩũkĩrĩra atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩ matirikire icigo ciao. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe, you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha. Atongoria ya maumo nĩ marakara o ta gĩthũkũ kuma President William Ruto. Give us a break. We have business to do. Nyinyi endeleeni na hiyo kazi mnafanya. Unajua kuna watu wengine wakiona vijana kama nyinyi wanaona hawa ni watu naweza kuwafanya goons. Waende wapigane kwa huko mambo ya siasa. Ginyagia munini wake Professor Kithure Kindiki. They are very small-minded characters. Mtu anazunguka hapo kwake, hata hapo kwake amechokora, sio ati hata hapo kwake ametengeneza, amechokora kila mtu. Hata MCA wa hapo amtambui. Mjumbe wa kwake amtambui. Sasa we ni kiongozi aina gani kama kwako hauna hata MP hata mmoja? Alafu nakuja kudanganya watu hapa ati uko na kura kwa mfuko unangojea sijui kupatia nani, kwenda kabisa. Ĩndĩ ũrĩa ũkumaga thandĩ cia marakara nĩ minista ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuonania ũmwe wa atongoria arĩa agereke nĩ Gachagua. My friend, you have no legal standing, you have no moral authority to lecture us. Na mimi naambia jamii ya Somali hasa wafanyi biashara, huyo mtu ni mkora, he is an extortionist. Msisikie maneno yake, anakuja kutafuta pesa yetu. And I am telling Rigiji, the line is drawn between you and the Somali community. We will never give you, hata ukifanya nini, senti yetu huwezi kupata. President agweta Gachagua ta mũtongoria utaramenya ũrĩa arauga, akiuga Gachagua ti mũrata wa gĩcigo gĩkĩ, na ati araria mĩario ĩno nĩguo gũthũkia ngoro cia aikari a gũkũ, na nĩguo thirikari ĩhũndũre ũthii wa na mbere kuma icigo ici nginyagia icigo ingĩ bũrũri-inĩ. I will continue to spend time figuring out how Kenya can move forward, how the young people of Kenya cannot be misused by planless, brainless, clueless politicians who only see in our youth tools of their own trade for their own politics. Duale na marakara maingĩ akuruhanĩtie Gachagua na gũtũria rũmena ngoro-inĩ harĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ, akiuga Gachagua na anagiria mabilioni ma mbeca gũkinya gũkũ na gwacihũndũra kũngĩ rĩrĩa arĩ mũnini wa president. When we had drought in 2022 when you came to office,
and you instructed 7 to 8 billion to be used for the people of northern Kenya, 14 counties, in terms of food, water, and animal feed. Huyo mtu alikuja siku moja tu peke yake northern Kenya. Hadunia Kameme TV ndeturako ni Bataru wa Mwagi. Tugithina mbere gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augite gutiri utungata ono mwe ugutunyukithio thirikari yake ati niguo unyafaro ni thirikari nene akiuga aria mena reciria tariu no kurota mararota. Akiheana ndumiriri ya uruti wake wa wira mbunge-ini ya kaunti, Sakaja ni ahureire ndebe wira uria akoretwo akiruta Nairobi akiuga ona riboti cia muthurimi wa mathabu ma thirikari nionanitie kigina kia muingi ni gikoretwo gikihuthika uria kwagirire. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni arigithitie maguru thi ta mutongoria na kwiro makeni karotho wa biri gutiri utungato na umwe ya kunengerana kuri thirikari nene. Thiini wa ndumiriri yake kuri mbunge ya kaunti ya Nairobi, Sakaja oigite gutiri wira na umwe wa kaunti yake ukuramatwo ni thirikari nene, akiuga NMS yari njira imwe ya kuhotomia uruti wa wira wa kaunti. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable. In fact, it is encouraged. Sakaja ni ateteire uruti wake wa wira akiuga ona rivoti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari nionanitie kaunti ya Nairobi ni thiete na mbere na kugacirithia mihuthirire yayo ya kigina. So for those who have been wishing or imagining that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor. This governor, Sakaja Arthur Johnson, shall never go in that direction. Aroiga arutite wira agataho mai ciande makiria mwena wa ciana cia thukuru na dici na county, uthondeki wa mavravra hamwe na mathoko. 147 kilometers of roads were rehabilitated with the county funds, while 61 kilometers with national fuel levy funds. Pedestrian walkways and footpaths, manholes and gully covers have been restored. Together with other agencies, we are coordinating road planning to ensure movement flows efficiently, including the 1 kilometer per ward commitment. There was no single ICU in Nairobi when I became the governor. Today we have neonatal ICUs, we have HDUs, we have dialysis, we have dental services. More than 50 dentists hired by this county. Ciĩgiĩ gũtheria mũciĩ wa Nairobi, Sakaja oigĩte arĩ reri-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ambĩrĩirie ũthondeki wa kĩara kĩa Dandora. We shall have that integrated end-to-end waste management system where the national government will support a third of it and we do 2/3 of it. New tippers, skip loaders and compactors were procured. Dandora dump site has been improved. 63 recycling companies, 125 private waste providers and 79 community-based organizations now partner with the county. Thĩna ũmwe wa marĩa oigĩte ũtaratũma one toro nĩ ũnyihu wa maĩ Nairobi, ũndũ ũrĩa oigĩte aragariũrana naguo no ũnyitanĩri na thirikari nene. We need more water. I want to tell you that we are now preparing for the optimization of Ngedu. In Ngedu water treatment plant in Gatundu North that we own, we lose 30 million liters of water every day through the backwash filtration system. We have now designed a reverse backwash system that will give us around 50 million liters daily in the dry seasons and up to 60-65 million liters when it is wet. Governor Sakaja aroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka agirekie na wĩra ũrĩa aheirwo nĩ aikari ya Nairobi, akimerĩra kwĩnyitia mũthiori o tangĩrĩ aringe mũkũyũ aikari ya Nairobi marĩ ngũyũ. 5 years of devolution had disclaimer of opinion verdict from the Auditor General. Disclaimer, meaning the audit is terrible. The next 5 years had adverse opinions from the Auditor General. For the first time, we have no adverse opinions. We have qualified opinions from the Auditor General, and we are working hard with you to make sure that we get an even better audit opinion in this financial year. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.
Riboti ĩyo ya Maina Kĩhumo nĩyo tũgũikĩria nayo, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa thĩ. O nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩa Transparency International ĩrĩa yonanĩtie Kenya ĩrũgamĩire namba 130 harĩ mabũrũri 180 marĩa mathuthurĩtio, gũkũ riboti ĩno ĩkĩonania gũtirĩ makinya marumu maratacũkio kũhĩtana na ndamathi ĩno. O rĩngĩ bũrũri wa Kenya nĩ worotetwo ta ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa thĩ, kũringana na ũthuthuria wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Transparency International. Thĩinĩ wa riboti ĩno ya ũthuthuria wa mwaka wa 2025, Kenya ĩrũgamĩire namba 130 thĩinĩ wa thĩ harĩ mabũrũri 180 marĩa marakuruhanirio ũthuthuria-inĩ ũyũ. O riboti ĩno nĩ yonanĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũracokire na thutha harĩ makinya marĩa maratacũkio ma kũhĩtana na ungumania, ĩrĩ na pointi 30 ĩkĩringithanio na pointi 32 iria yarĩ nacio mwaka wa 2024. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Tanzania nĩguo wĩkĩte wega ũrũgamĩire namba 40, naguo bũrũri wa Rwanda ũrĩ namba 58. Mabũrũri ma Uganda na DRC Congo marĩ na ungumania mũnene gũkĩra Kenya, no mabũrũri marĩa matororoketie nĩ Burundi, Somalia na South Sudan. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari ciĩkĩrĩre kũhĩtana na ungumania, na ho kũgitĩra andũ arĩa makoretwo makĩhithũria na kwanĩrĩra ciĩko cia ungumania, hamwe na ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetia thirikari itiganĩte nĩ ũndũ wa ungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.
Thibitari nja wa bũrũri nĩ irarega kũheana motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA kũrĩ Akenya kuona itĩkĩranĩire kandarathi ya kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti na thirikari ya Kenya. Makĩaria marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge, ũrũgamĩrĩri wa SHA ugĩte ũndũ ũyũ umanĩte na kwaga kũrĩhwo gwa thirĩ wa ciringi mirioni 146 kũrĩ thibitari iria ciaheanire motungata hĩndĩ ya mũbango wa NHIF. Rĩu thibitari icio ikĩhinyĩrĩria atĩ no nginyanagia arwaru marĩhe mbeca baribari nĩguo maheo motungata. Mwandĩki wa Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Arwaru arĩa maramatha motungata ma ũrigiti nja wa bũrũri mekũhinyĩrĩrio gũcoka mĩhuko na kũrĩhĩra ngarama ya motungata ma ũrigiti thutha wa rũhonge rwa SHA kuga kwa ihinda rĩrĩ mũbango ũyũ ndũrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria marĩhi macio. Thĩna ũyũ umanĩte na gũkorwo bũrũri wa Kenya ndũrĩ wakinyanĩria marĩhi ma ciringi mirioni 146 kũrĩ thibitari iria ciaheanire motungata ma ũrigiti kũrĩ Akenya hĩndĩ ya mũbango wa NHIF, ũndũ ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte mũhĩnga kũrĩ arĩa marabatara kũrũgamĩrĩrwo nĩ mũbango wa SHA marĩ nja wa bũrũri. People who are overseas right now, before you do the contractual arrangements, what happens to their claims? Are you planning to reimburse? So those bills would have to be met by the Kenyans who have gone abroad to seek that care. Makĩaria marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ ũigithia thĩinĩ wa ũrĩmi, ũrũgamĩrĩri wa SHA ugĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkanĩra kandarathi na thibitari itiganĩte nja wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa India nĩguo gũtigĩrĩra Akenya arĩa marekinyia kuo nĩ mamũkĩra motungata na njĩra ya raithi. What will SHA do to those patients? Because it is very unfair for those patients who faithfully pay their share, and it is just bad timing that they fell sick when SHA was had not set themselves properly to take care of that. Supposing you fall sick from India and there's no hospital you can go to, issues might be different. Now we have to follow the procurement process in accordance to the law, and it means that SHA can only pay a contracted facility. Mũbango ũcio wakinyanĩra ciringi 500,000 nĩcio ũrũgamĩrĩri wa SHA wendekithĩtie irĩrũgamagĩrĩra arwaru nja wa bũrũri, na maya meyumĩrĩtie rĩrĩ ningĩ kũhithũkĩte atĩ ciringi mirioni 12 nĩcio ciahũthĩkire gũthamia birioni 1.5 kuma mũbango-inĩ wa NHIF nginyagia mũbango-inĩ wa SHA, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya mbunge yugĩte wakinyanĩirio na njĩra ya kwagarara watho. This money is relates to waiver and the amounts are still with National Bank. In fact, we have not used even a coin. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 4 kuma mũbango wa SHA warugũrio, arwaru arĩa maramatha motungata nja wa bũrũri matikoretwo makĩrũgamĩrĩrwo ngarama ya ũrigiti nĩ mũbango ũyũ, na maya mahanĩkĩte o rĩrĩ ningĩ ngwatanĩro ya makanitha ĩtindĩkĩrĩirie rũhonge rũrũ gũkinyanĩria marĩhi ma thirĩ wa ciringi birioni 6 o hamwe na thirĩ ũngĩ wa ciringi birioni 4 iria ciarĩ rũhonge-inĩ rwa NHIF. Our facilities that we proudly represent are actually on the brink of closure. So something fundamental must happen, and it must happen now, because if it doesn't happen, then the population that we are serving, unfortunately, will not be able to access quality health care. We cannot do this, the advocacy work, and we cannot make deeper impact without collaboration. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Famĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Thaithi-inĩ Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie ũbarũthi wa Russia kũhetũkĩra thirikari nene ĩmateithĩrĩrie gwetha mwana wao Joseph Kamau ũrĩa maugĩte athire bũrũri-inĩ ũcio mwaka mũhĩtũku, ĩndĩ nginyanagio mũthĩ ũyũ
matire mamenya uria atariĩ kuona athĩte bũrũri-inĩ ũcio arĩ ta mũrugi kana chef wa mbirarũ. Bamĩrĩ no yugĩte Kamau erĩirwo mweke wa wĩra ũyũ nĩ agent ũmwe ũrĩa nginyanagio ũmũthĩ ũyũ matarĩ mamũkũrana, na rita rĩa mũthia Kamau kũmahũrĩra thimũ rĩarĩ mũthenya ũrĩa akinyire mũciĩ-inĩ wa Moscow, na kumanagia na hau matirĩ macoka kwaranĩria nake. Wambui wa Icũgũ na riboti ĩno. Joseph Kamau, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26, aumire bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka ũmwe mũhĩtũku nginyagia bũrũri-inĩ wa Russia, kũrĩa kũringana na nyina mũciari augĩte Kamau nĩ mweke aheirwo wa kũrugĩra mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio kuona nĩ athomeire. Famĩrĩ no ĩrauga Kamau nĩ ahũrire thimũ akĩmamenyithia gũkinya gwake bũrũri-inĩ wa Russia, ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo matigana kwaranĩria nake, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magĩe wagagu ona makĩria rĩrĩ gũkoretwo na ndũmĩrĩri a Kenya kũragwo marĩ mbara-inĩ na angĩ gũkorwo mataramenyekana kũrĩa marĩ. Ikinyĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩu hĩndĩ ĩno nĩguo ndĩreciragia ona gũthiĩ gwa Kameme nĩgetha ndore kana nĩnguona ũteithio kũu. Rĩu tondũ wa mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ witũ rĩ, gũti mũndũ ũngĩtĩrwo kabiharĩ wa handũ atisi arĩrokaga mũthenya akĩona kĩndũ gĩake, tondũ gũti mũndũ ũrathũra gwĩteithia mahinda marĩa na hinya. Mwena-inĩ wao arĩa makuhĩrĩirie famĩlĩ ĩno nĩ macakaĩte makiuga marenda thirikari kũingĩrĩra kũmenya kũrĩa Kamau arĩ, makiuga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa gũkũra a Kenya kuma mĩtego-inĩ ya ikuũ magĩthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Mwana wakwa kana e muoyo kana nĩ mũkuũ, tondũ mwana ndũngĩkĩrekereria mwana na mwana eruo rĩu koguo tũtingĩaga kwĩhanganĩra ũndũ wa maũndũ macio, ti maũndũ ma mĩtheko macio, nĩ maũndũ meruo. Tũcokerio Kamau na nĩgetha ona ngoro citũ tũta famĩlĩ tũkorwo twĩna thayũ ona gĩkeno, tondũ mahinda-inĩ maya tũtirĩ na gĩkeno, ona tũtirĩ na thayũ, ona tũtirahota nginya kũrĩa kana ona kũruta mawĩra, no ũndũ wa mwana ũmwe witũ gũkorwo atarĩ thĩinĩ witũ. Igũrũ rĩa ũguo famĩlĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa yugĩte nĩ mũhũthia wa gũcokia a Kenya arĩa makwamĩte Russia gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kũrĩ ona famĩlĩ nyingĩ iretha endwa ao. No njugire manjethere mwana wakwa mamũcokie na gũkũ oke arute wĩra gũkũ o ũrĩa ararutaga wa kũhacwo ũguo. Thirikari atĩ na mahinda-inĩ maya kwa ndĩrĩ na bata na mũndũ common man, mũndũ tarĩ kĩene ndarĩ thirikari ĩrĩ na bata nake, mena bata na andũ makuhanĩire nao mena igweta, no ithuĩ andũ athĩrĩ matikoragwo na bata na ithuĩ. Ona kũrĩ ũguo arĩa maretha mawĩra na nja wa bũrũri onao nĩ mathingatĩtwo kũheanaga ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ arĩa maramatwara na mawĩra marĩa marathiĩ kũruta, ona gũkinyĩria rĩu Kamau ndoĩkaine nũ wamwetheire kanya kau ga bũrũri wa Russia. Na ũrĩa ahĩkagwo gũtirĩ mũndũ wahotire kũmumagaria tondũ nĩwe wetwarire na kũu, no akinya nĩ akĩhũrire thimũ akiuga nĩ akinya e Moscow. Twĩna kĩeha mahinda-inĩ maya tũraria haha tondũ nĩ twarigwo mwana witũ kana arĩ muoyo kana kũhana atĩa, tondũ nĩ marahingĩcwo nĩ andũ anyinyi magatwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa nanja magĩtũre mawĩra, magacoka gũthiĩ gwĩkora mathiĩ gwĩkora mũtino-inĩ ya gũthiĩ gũikio mbara-inĩ kũrĩa kũrũrire nĩ thirikari ya Russia, bũrũri ũcio wa Russia. Nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtuĩke ya gũthondeka mawĩra na nĩgetha ona ciana ciothe cia bũrũri witũ iria ciothe ithomete makorwo mena mawĩra makũruta o mũthenya tũtekwĩhoka mawĩra ma gũthiĩ gũkorwo makĩrutwo na kũu nja. Mateta ma famĩlĩ ĩno na ingĩ nyingĩ mokĩte mũthenya ũmwe thutha wa minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi kuga gũkinyĩria rĩu a Kenya 27 nĩ marĩkĩtie kũhonokio kuma mbara-inĩ ya Russia, Musalia agĩtanywo kuoha thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Russia nĩguo kwaranĩria na thirikari ya bũrũri ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Thathi-inĩ Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Tugakihoka Joseph Kamau nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ. Tũikirie na riboti iyo twambe tũthũmũre, ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.
This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Uthuthuria wa kũra kwa mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Mwenda Mbijiwe mwaka-inĩ wa 2021 nĩ ũthire na mbere ũmũthĩ nyina akĩhũngwo mahũri igoti-inĩ cira-inĩ ũrĩa uma ikereka-inĩ rĩa gũthikĩrĩria aira. Hĩndĩ ya ũira ũyũ nyina wa Mbijiwe Jane Gatwiri nĩ ahotirwo nĩ maithori akĩririkana mageria marĩa akoretwo namo agĩetha mũrũ ũrĩa augĩte arĩ na uma arĩ moko-inĩ ma thirikari. Mora wa Ndung'u na riboti ĩno. Mbica ici cia Jane Gatwiri ũrĩa nĩ nyina wa mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Mwenda Mbijiwe arĩ igoti-inĩ icorete mbica ya mũciari wĩihũirwo nĩ maithori amu ahungurĩte wabici ciothe cia thirikari na nginyagia ũmũthĩ kuma mwaka wa 2021 ndarĩ oneka. That one, when I started talking here, I said I'm not a lawyer like you, so you can say whatever you want, but I know my son is with the police. Akĩhũngwo mahũri-inĩ igoti na wakiri wa thirikari Paul Nyamondi, Gatwiri atarĩria atĩ kũrĩ mũthenya wa Juma tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 mũrũwe Mwenda Mbijiwe arĩ athiĩ gwake Meru no ndaigana gũkinya ona kana kũmuona kuma hĩndĩ ĩyo. Is there any other evidence that you have produced in support of your allegation that your son was abducted by the police? In the report that his brother named Mwenda Mbijiwe who lives in Nairobi went missing on Saturday 12th. And since then his phone number, that one, efforts to look for him meant, but all in vain. Now he seeks police help. He lastly talked to his stepmother, Wero, at Loisambo, Ngaranch, where he indicated he was heading to Meru. Gatwiri augĩte nĩ amaĩrĩire ecirĩtie mũrũwe no angahĩngĩcĩkĩte na nĩguo mũthenya ũyũ ũngĩ ahũrire report ceceni ya borithi ya Timau kũrerirwo eterere mathaa 72 nĩguo atambũrwo kĩwatho nĩ ũrĩte. No ona gũtuĩka kwĩrwana nĩ maikirio ngono thutha wa kwandĩkithia thitango cia ũnyitani wa mĩgwate, augĩte atũraga athiaga wabici itiganĩte cia thirikari na kũrĩ hĩndĩ arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani kũrerirwo fairo ĩyo nĩ yahingirwo nĩ andũ marĩ igweta thirikari-inĩ. I want to say before this court that when I tried all means to get my son in DCI, I said it is only the State House that I was not allowed to enter. But the other offices I went. I had no money. And every lawyer, even Mr. Dick, well wishers who helped us to hire him. I had no money. And if you when I approached any lawyer, he could tell me, this is a state matter. I'm fearing for my life.
So nobody was willing to come and represent us in court. Athiete na mbere kuga ona acemania na DCI Mohamed Amin we mwene uthuthuria uria wekirwo ni wa kurora akaunti cia mwendwa cia fegi urita wira igoti-ini na thutha ucio agicoka kuhithukirwo ni andu methaite na acoka kuri DCI makimwira andikithie riboti na ceceni ya borithi. It was very much related because it is the time I had come from meeting with the Amin Mohamed, and we talked a lot of things with him, and he told me he has requested for Mwenda's file. Yes. That is the time I got the attack. Cira uyu ugathikiririo kiumia giukite tariki 18 andu-ini ha Kameme TV ritwera kwa ni Mwaura wa Ndung'u. Gikundi kia atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ikamba gũkũ Nairobi nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na ndũrĩrĩ iria ingĩ gũkũ Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra kaunti ĩno nĩ yagĩa na atongoria akindĩrĩku. Makĩaria thutha wa mũcemanio gũkũ Nairobi, atongoria aya nĩ mokĩrĩire Gavana Johnson Sakaja makiuga nĩ aremetwo nĩ gũkinyanĩria tabarĩra iria erĩire aikari a Nairobi igũrũ rĩa ũguo nĩ meranĩire gũkanyita mbaru mũtumia gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno. Tumeona Wakamba wameachwa nyuma, Wakamba wameteseka, wamekuwa wakitumiwa, wanapiga kura lakini wale wanakula matunda ni wengine. Siku ya leo tumesema Funda amechoka. Hatutabebwa tena umbaya vile tumeona wengine ndio wanasaidika. Siku ya leo tumesema safari imeanza. Na tunataka viongozi wale ambao hawajali tu matumbo yao. Yule ambao anajali mwananchi. Kwa hivyo kama jamii ya Wakamba siku ya leo tumeanza safari ya kutafuta huyo kiongozi. Tunajua sote tuko katika opposition na tunajua ya kwamba kuna wengi wamejitokeza kuitisha kiti ya gavana. Tumeona Agnes Kakure amejitokeza kuitisha kiti ya gavana kama mama. Wale wengine wamekuwa wakijitokeza ni wanaume. Na mama amejitokeza ili aitishe kiti ya gavana ya Nairobi. Tumeona ametusaidia, tumeona amesomesha watoto, tumeona at least anashika wa mama anawasaidia. Na kwa sababu amejitokeza kuitisha hii kiti, na kwa pili anasimama na kusupport Stephen Kalonzo Musyoka na chama chetu cha Wiper na kusupport opposition, na sisi tumesema ya kwamba akija kwetu nasi tutampatia kura. Family ya Motigaire Njorua ya Wiyathi General Kiambati wa Njora nĩ kaire thirikari ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kĩmbeca harĩ kũrũgamĩrĩra mĩbango ya mathiko ma njamba ĩno mũthenya wa Jumamothi yũkĩte. Maina Kiambati na Emily Kiambati arĩa nĩ ciana cia Njorua ĩno maugĩte nginyanagia ũmũthĩ hatirĩ ũteithio wa bata mamũkĩrĩte wa gũkinyanĩria mathiko maya, ũndũ ũrĩa ũramekĩra guoya na wagagu atĩ General ahota gũgathikwo na njĩra ya gĩconoko ona thengia wa gũkorwo arĩ mũhũranĩri wa mbere wa kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Mũnengera no mathiko morĩa mũndũ angĩthika ithe, no nĩ tũreciria mũndũ ũyũ nĩ wa bũrũri, ũyũ ti mũndũ witũ tũrĩ ithuika, na mũno makĩria thirikari yagĩrĩire gũkorwo already ĩtwĩrĩte mũrũgamo wayo na ikinya rĩrĩa yagĩrĩire kũnyita mũndũ ũretanio na bũrũri waguo. Mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ, mũthuri ũyũ ona ndathiaga nĩ ũkũrũ na akoragwo endete mũno ũtongoria ũgĩcenjia ndarĩaga gũthiĩ gũthurana. Tũmũnyitagĩrĩra na twamũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩno na agĩthiĩ agĩthura thirikari ĩno ĩho na iria ingĩ ithiĩte. Koguo ĩno nĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ĩramenya ĩna mũthuri ta ũyũ, mũthuri ũramenyeka nginya nja wa bũrũri, mũthuri tũtegũthika o ta baba witũ tũnyite tũthike na hau, na nĩkĩo twamũhe wiki igĩrĩ aikare nĩguo thirikari yũke ĩtwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũndũ witũ rĩ twanyitĩrĩra haha. Nĩ ngathikana nĩ presiding bishop ngathikana na manama ndakania ateti aitũ rĩu gũcoka kũhũra ciaca cianyu na mau tondũ kwagĩa ũndũ toyo mũtionekaga no mũgĩcokanĩria kura nĩguo mũrenda kuga mũrĩa mau nĩgetha mũnyitane nao. Niĩ nĩ ndakanania na nĩ ndarega kuga atĩ ciaca icio nĩ itiganwo nacio tondũ andũ acio mathĩnĩkĩire gĩthaka
aingĩ mĩaka ĩno raigua mena 106 mena rithathi mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya ikinya rĩa kũmatwara thibitarĩ marutwo rithathi icio. So ihinda rĩrĩ ti rĩa kũrĩra nĩ arĩrire mũtitũ ararĩra na mathĩna make no Ngai aramũhurũkia atarĩ na mĩrimũ na ndũ. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa maroka gũcakaya na kũmũhurũkia, na tũngĩhoya mutige gweterera ihinda rĩa mũico to mũthuri ũyũ ti Simon Makonde wa kũbangĩrwo maũndũ na thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ũrĩa akorwo kũrĩ ũndũ ũroka to nĩ inyuĩ mwarĩa mbere kwĩra mũingĩre ndagĩka ĩno na mũtigatũige. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ rugũrĩtie tabarĩra ya waki wa barabara ngũrani taũni-inĩ ya Embu nĩguo kũhũthia mĩgendere thĩinĩ na nja wa taũni ĩno o ũndũ ũmwe na thoko iria irigicĩirie. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ barabara ithatũ nĩcio ikwamba gũthondekwo thĩinĩ wa waki ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 140. Nĩguo kũrurumũra riri wa taũni ya Embu, thirikari ya kaunti nĩ rugũrĩtie tabarĩra ya waki wa barabara iria cingĩrĩte na kuma taũni-inĩ ĩno oro ũndũ ũmwe na thoko iria cirigicĩirie. Kũringana na CEC wa maũndũ makoniĩ barabara kaunti-inĩ ĩno Francis Ndwiga, ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno rĩrongoreirie gũthondekwo gwa barabara ithatũ cia ũraihu wa kilomita 4 ikihũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 140. Mũbango wa mbĩrĩria nĩ korore phase 1, twĩna phase 2 na others. Na beyond the barabara iria turekera rami, twĩna barabara ciengĩ 20 whereby every ward twĩna barabara ĩmwe to identify gũkora tũgĩka grading, marraming and improving of the drainage system. Waki ũyũ ona kũhanĩrwo ũguo ndũkũrũgamĩra taũni-inĩ ĩno ya Embu amu taũni nini iria irigicĩirie oro ũndũ ũmwe na thoko no cikũgunĩka na waki wa barabara. Gwĩkĩra rami thĩinĩ wa mabarabara nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũvete kĩpawa mbere na nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũrageria gũkorwa tũkĩrorereria thĩinĩ wa mataũni metũ. Twauma thĩinĩ wa Embu nĩ tũkũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwĩka, tũgũcoka tũthiĩ Ciakago, nĩ tũkũthiĩ Rũnyenje na tũthiĩ Mũcagori. Waki wa barabara thĩinĩ wa kaunti ĩno no gatagatĩ ka maũndũ ngũrani marĩa thirikari ya kaunti yerĩire aikari. MCA wa wadi ya Kirimari Ibrahim Swaleh akiuga ikinya rĩrĩ nĩrĩkũingata hunyu na kũhe taũni ya Embu ũthiũ mwerũ. Kwamba barabara za town tukiendelea kuweka maram tunaendelea ku waste public resources kwa sababu maram haikai sana kwa sababu the traffic is very high. So tunaendelea ku encourage county government, mimi nikiwa mmoja wao, kwamba tuendelee kuweka lami badala ya kuweka maram katika barabara za town. Ona kũhanĩra ũguo akĩũria ene kandarathi ĩno gwĩkĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ warĩkĩrĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kwaga kũhinga mĩhang'o ya wonjoria taũni-inĩ ĩno. Tumekubaliana pia na contractor, the contract is lasting for 6 months, but tumekubaliana na contractor kwamba akiweza kumaliza hii kazi na miezi miwili akizipea priority specifically hii barabara ambayo iko na mabiashara za watu, kwa sababu ni biashara zitafungwa, akizipea priority aweze kumaliza na miezi miwili itakuwa ni vizuri zaidi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Nĩtwĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake nĩamu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo hihinya *811 *227 #. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tuingire iharo-inĩ citũ na Paulo Chuoga na Charles Akonor a kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ matugĩtwo ta mũthaki na nyabara mwega a mweri mũhĩtũku wa rigi nene ya bũrũri ya SportsPesa. Area ya matugĩtwo